Aciari arĩa maikaraga na ciana irĩ na mawathe makĩria mũno wathe wa autism no gũkaya marakaya kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ maremereirwo nĩ kũhe ciana ici irio, kuona ciana ici nĩ irĩaga irio nyingĩ, makiuga kuma mũrimũ kĩng'ũki wa COVID-19 wĩingĩre gũkũ bũrũri-inĩ mawĩra nĩ manyihire. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie andũ a wendi mwega gũcokanĩrĩra na kũhe aciari a cukuru wa Don Orion irio cia kũhe ciana ciao, na irio ingĩ iratigwo cukuru-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria ciana ici macukuru macokereria. Ndereba Mwangi wa Inaina nĩ ũmwe wa erutĩri. Megũthiĩ nacio mũciĩ haha tondũ nĩ tũgũkĩte na indo packaged, hena mĩtu, hena mĩcere, hena maguta na hena mboco, ndengũ and some other cereals. No hena maguta mangĩ maraheanĩtwo nĩ andũ lita cigana ũna in jerrycans, na hena iria tũhetwo lita mĩtũngi 8, kuona cio nĩkĩo ũrona tũkũgũrĩte njagi iria harĩa nĩgetha mũndũ akĩrĩrwo njagi yake 1.5 athiĩ nayo mũciĩ. No irio ici ingĩ gũtigara cigũtigwo gũkũ cukuru nĩgetha mũciari ũngĩ na atĩ nĩ mwana wake nĩ ahinyĩrĩrĩka kĩirio rĩ, no hote kũigĩra gũkũ thukuru agakĩongererwo. Icio igĩtigara cukuru ciahingũrwo ciana icio no ihote kũhũthĩra indo icio ciothe hamwe. Kũringana na Alice Ng'ang'a ũrĩa nĩ mwarimũ cukuru-inĩ ũyũ wa Don Orion na ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, augĩte ona thengia wa ciana ici gũkorwo marĩ na wathe nĩ makoragwo na ũhoti wa gwĩthondekera indo citiganĩte. Makahota gũthondeka ciũma na magathondeka mĩgathĩ, magathondeka ciondo, magathondeka bagos, na hĩndĩ ĩrĩa marathondeka tutikoragwo na atĩ nĩ ũratuĩka ũkĩmũhinyĩrĩria mũno tondũ ũngĩmũhinyĩrĩria agĩka mathabu maya mangĩ. So ciana ici nĩ cikoretwo cikĩruta wĩra ũcio wa gũthondeka makĩhũthagĩra beads. Mũndũ wothe wĩna mawathe nĩ akoragwo ahetwo kĩheo nĩ Ngai na nĩ ahotaga kũrutithia kĩheo kĩu gĩake wĩra, akahota kuma na kĩndũ ona mwana ũcio ũngĩ ũthomaga cukuru ĩyo ĩngĩ njega matumetaga normal schools atangĩhota. Kũringana na ndereba Mwangi, augĩte ciana ici ingĩheo ũteithio ũrĩa wagĩrĩire irĩ na ũhoti wa gwĩka manene ona nginya gũcangĩra harĩ ũkũria wa bũrũri. Ũguo tuona ciana ici nĩ ciana ciĩna kĩo, nĩ ciana ngeni, nĩ ciana irageria kwĩrutĩra ũndũ wao, na no tũrie andũ a wendi mwega magerie gũka kwa andũ mangĩũka na makothi mwanya mwanya moke mathomithie ciana ici. Ti mũndũ wothe mũrutwo wothe ũngĩhota gũthondeka beads kũrĩa angĩ matangĩkenera kaũndũ kau, no makenio nĩ kaũndũ kangĩ mangĩhota kwĩĩkĩra nĩgetha ona mwana ũyũ akiuma cukuru rĩ nĩ ekũhota kwĩrũgamĩrĩra. Ona kũrĩ ũguo cukuru ũyũ ũrĩ na mathĩna kĩhĩri kwambĩrĩria irathi cia gũthomerwo nĩ ciana iria irĩ wathe wa autism, nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Challenge ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo, tũrĩ na ciana 8 cia autistic. Ciana ici nĩ iria itahotaga gũkindĩria haha harĩa na nĩ makorwo marĩ challenge nene mũno magĩthomithio. Ũguo nĩ tũrenda nĩ tũhoyaga korwo twagĩa na irathi cia kũhota gũkĩta ciana icio nĩ wega mũno. Their challenges, it's from sanitary pads, indo cia gũthoma, artwork, because matirĩ na ũhoti ũcio wa gũkorwo me kĩrathi full time. Their dormitories imwe itirĩ cutting, no nĩ marenda beddings na irio. They love food. Ndeto cia kinya hau, rĩu thirikari nĩ yoretio ikinyĩrie cukuru ũyũ ũteithio. Mwena-inĩ wao aciari makorio matiga kũhitha ciana ciao iria irĩ mawathe amu ciaya gũkorwo irĩ kĩhumo gĩa kĩrathimo. Ngĩra mũndũ wothe wĩna mwana ta ũcio, mwana mwonju, mwana ũteũĩ, mwana ũcio nĩ atige ona kũmũhingĩra, nĩ areke andũ mamenye mwana ũcio thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, tondũ mwana ũcio nĩ kĩrathimo kĩa Ngai na nĩkĩo arehete mũciĩ ũcio nĩgetha mũciĩ ũcio ũgĩe na kĩrathimo. Ngĩribotera Njata TV kuma Gaturi, Kĩharũ, kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.